Kware ĩno ya Kĩmũrĩ mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo arĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ kuona ica ikuhĩ nĩ ĩrĩga gũcũngĩra ikuũ cia andũ atatũ na rĩu yerekeire gũthũkia mĩciĩ ya aikari. Kũringana na aikari, kware ĩno nĩ mũndũ wakomborithirie mũgũnda ĩndĩ arĩa maramĩenja thutha wa kũnina mahiga rĩu marathiĩ makĩenjaga rungu rwa mĩciĩ ya aikari. Ndĩramaigua na kũu thĩ makĩhũra mahiga ngaiguaga kĩbũi na rĩu rĩ mĩgũnda ĩrĩa mahĩtũkĩire magĩgakinya gwakwa rĩ nĩ mĩmomoku marima marĩa maingĩ mũno marima maingĩ mũno atĩ ona ũngĩaka nyũmba no wĩkore ũtukũ ũikũrũkĩte na nyũmba ĩyo na kũu thĩinĩ. Handĩte tũmĩra ngĩtungata tũmĩra tũu niĩ ndĩmaiguaga makĩhũrĩra kĩbũi haha. David Musemi nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na augĩte nyũmba ciao nĩ ciambĩrĩirie kũgĩa na mĩatũka kuma na wenji wa mahiga maya rĩu magĩtigĩra ciaya kũmomoka. Ũke wĩigue atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndagwa thĩ ndĩ ndĩ mũkunĩke nĩ tĩri na bingo ĩyo andũ kũrĩa maingĩrĩre nĩ kilomita ta ĩmwe kuma harĩa kware ĩno ĩrĩ enji a mahiga maya mathiĩte kilomita 5 rungu makĩenjaga mategwĩtigĩra ona ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Ndĩ toro ngamaiguaga kĩbũi na kũu thĩ gĩkĩhũra mahiga kĩndũ na nĩ kĩndũ hakuhĩ kĩndũ ta kilomita ta kĩndũ ta mita ta kĩndũ ta 30 na kũu thĩ. Kũrĩ mĩgũnda itũ nĩ mĩatũkangu biũ ta nginya batũrũgamĩte barabara ĩrarĩ nguo na makathika na andiko nyingĩ mũno na magekĩra maramu. Mĩgũnda-inĩ kũiyũire marima ma tĩri ũrĩa ũrahoboka rĩu aikari magĩkinyĩria no nginya kware ĩno ĩhingwo kuona ona enji aya makoretwo makĩruta wĩra wao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gwakwa ndĩ mũthamu tondũ ndĩronio nĩ tũgũkuĩra kuna ciana ũndũ gwatũkangĩte gwatũkanga. Ũkaga kware kuma thaa 3:30 wigagua ibũ ikĩrĩra gũkũ kuma andũ ta 9 ũguo gũkũ gwakwa mwena ũyũ nĩ marĩkĩtie rĩu mwena ũyũ ũngĩ wa kũrĩkia. Mwaka mũhĩtũku kware ĩno nĩ yacũngire ikuũ cia andũ atatũ thutha wao kũmomokerwo nĩ mahiga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩmũrĩ mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.